Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV, ndoka gukugwa togeni kiungano-ini kiria tugakorwo twina kio mweri wenana kuma tariki 16 nginya 18 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Rathimo muno ni Ngai ukihariria guka. Ni nie Pastor Daniel Karanja na nie Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amurathime.
twakwĩhoocia rũcinĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe Baba ũnjĩkĩire mbere yaku, ngĩcokia ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Nĩ wega Ngai, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire mbere yaku, ngĩcokia ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire mũtũra muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho, twakwĩra nĩ thengio Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũtũra muoyo nĩ ũndũ ũtugi waku ũrĩa watũtuga naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ gũkinyithie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũtũra muoyo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ĩrĩa watũnengereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho, twauga gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kũreka mũtũra muoyo, mĩoyo ya andũ aku mũtũra muoyo, kana ngoro ici iria tũrarĩ nacio ira mũtũra muoyo, wacinengereria kanya kagĩtũcemanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Twakwĩra nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa favor yaku ĩrĩa watũnengereria mũtũra muoyo, nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha mũtũra muoyo, ũgatũhe kanya kangĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkinyithie magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Ũrotĩĩka mũno na ũrokumia mũno mũtũra muoyo. O rĩngĩ mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũthaitha tu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kĩroko gĩkĩ twambanie nawe mũtũra muoyo. Reke twambanie nawe mũthenya wa ũmũthĩ, reke mawĩra maitũ twambanie nawe Ngai. Reke mĩtũrĩre itũ mũtũra muoyo tũkĩoya ikinya mũtũra muoyo gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ, gũthiĩ shughuli iria tũthiaga o mũthenya mũtũra muoyo. Twakũnengera mũthenya wa ũmũthĩ mũtũra muoyo, magũrũ maitũ twamahitha moko-inĩ maku Ngai. Makinya macene tũgũkinya mũtũra muoyo, kana harĩa tũkũrangithia makinya maitũ, reke hatuĩke nĩ handũ harathime mũtũra muoyo. Reke hatuĩke nĩ handũ mũtũra muoyo ũtheretie na thakame ya Jesu Kristo. Reke makinya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ matigakinyithio kũrĩa gũtabatiĩ mũtũra muoyo, kana tũtigakinyithie magũrũ maitũ kũrĩa gũtaitanĩtio na rĩtwa rĩaku mũtũra muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twagũthaitha nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Twagũtĩĩa mũtũra muoyo, twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twakwĩnyihĩria mũno mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho tũkiuga gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwenda makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwĩnyihĩria mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha tu Ngai. Ithaa rĩrĩ rĩmwe twanengererio mũtũra muoyo rĩa gũgũthaitha tu we Ngai, reke ũtuĩke tu wa gũka hamwe na ithuĩ, wa gũtũtũmĩra araika aku a gũgũthaitha, wa gũtũmĩra araika aku mũtũra muoyo, a gũkũhoya mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Twagũthaitha tu Ngai, ũrotwarana hamwe na ithuĩ, ũrotuĩka wa gũtwarana hamwe na makinya maitũ, ũrotuĩka wa gũtwarana hamwe na ngoro citũ, ũrotuĩka wa gũtwarana hamwe na mĩĩrĩ itũ mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo. Ona kiugo kĩrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, reke tuĩke nĩ kiugo kiumanĩte na kũrĩ we, reke tuĩke tu nĩ kiugo gĩa kĩrathimo gũtuĩka ngoro-inĩ citũ mũtũra muoyo, gĩtuĩke nĩ kiugo mũtũra muoyo gĩa kĩrathimo meciria-inĩ maitũ mũtũra muoyo, gĩtuĩke nĩ kiugo gĩa kĩrathimo mũtũra muoyo mĩtũrĩre-inĩ itũ mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesu Kristo.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũũra muoyo. Hingũra meciria maitũ, hingũra maitho maitũ mũtũũra muoyo, ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho Ngai. Hingũra ngoro citũ ya kĩmwĩrĩ mũtũũra muoyo na kĩroho-inĩ mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtawe Jesũ Kristo, nĩgetha tumenye kiugo gĩaku makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ mũtũũra muoyo, tuone mawĩko maku marĩa wĩkaga mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtawe Jesũ Kristo. Ũroamũkĩra ngumo na ũgooci mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtawe Jesũ Kristo. Twahoya tu tũkĩambĩrĩria kiugo gĩkĩ mũtũũra muoyo, tũkĩambĩrĩria favor ĩno mũtũũra muoyo, tũkĩambĩrĩria tũgũgũthaitha tu mũtũũra muoyo, ũroambarania hamwe na ithuĩ, ona tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria ũrorĩkanĩria hamwe na ithuĩ mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtawe Jesũ Kristo. Twahoya tu hinya waku, twahoya tu favor yaku, twahoya tu kwendekana kũrĩ we mũtũũra muoyo. Rĩngĩ igongona rĩrĩ tũrathiĩ gũkũrutĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtawe Jesũ Kristo. Twa welcome to presence yaku handũ haha mũtũũra muoyo. Ũtarĩ na ithuĩ mũtũũra muoyo tũtingĩhota, ũtarĩ thĩinĩ witũ tũtingĩina nyĩmbo tũgũthathaie mũtũũra muoyo, ũtarĩ thĩinĩ witũ tũtingĩgũthaitha na ũthaithĩke mũtũũra muoyo, ũtarĩ thĩinĩ witũ tũtingĩkũhoya na ũtũhe mũtũũra muoyo. Twahoya tu gũtũũrana hamwe nawe, twahoya tu ũrotũũrana hamwe na meciria maitũ, twahoya tu ũrotũũrana hamwe na ngoro citũ. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũroĩtĩkĩra tu Ngai, ũroĩtĩkĩra tu mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre tu gũthambia meciria maitũ, gũthambia ngoro citũ, nĩgetha igongona rĩrĩ mũtũũra muoyo rĩgũkinyĩrĩre we. Wĩtĩkĩre tu gũtũrekera mawehia maitũ Ngai, nĩgetha igongona rĩrĩ mũtũũra muoyo rĩgũkinyĩrĩre we Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtawe. Wĩka ũguo ngumo na ũgooci ũgũcokerera, wĩka ũguo ngumo na ũgooci ũgũcokerera, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũrĩ, mwathani agocwo. Rũciinĩ rwega twacemania thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, mwathani atũhe kamweke gaka nĩgetha tũmwambararie, tũmũtĩe na tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we rũciinĩ rwa ũmũthĩ. O mũthenya ndokĩra rũciinĩ nĩ njĩraga mwathani, mũthenya ũyũ ndakũnengera ũndongorie kũringana na ũrĩa we ũngĩenda, tongorie meciria makwa, tondũ Paulo oigaga atĩ nguaga o mũthenya, I die daily. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩũragaga o rũciinĩ, nĩ tondũ nĩ imenyaga o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ no nginya ngũkorana na maũndũ gũcemania namo. Angĩkorwo wĩtĩkio wakwa ndũgũkorwo ũrũmĩte, hau ngũkorwo ndĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 kamũhari ka 7 na ka 8, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, reganagai na mũcukani nake nĩ ekũmũũrĩra, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ, wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩ submit to God, wĩneane kwĩ Ngai, regana na mũcukani nake nĩ egũkũũrĩra. Bwana asifiwe sana. Kũregana na mũcukani nĩ atĩa? Nĩ gũkorwo we ndũngĩhota kũũra ũthiĩ handũ. Kĩndũ kĩrĩa Saitani ahũthĩraga mwĩrĩ waku, nĩgetha mwĩrĩ waku wĩrirĩrie maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wahingia maũndũ ma gũkũ thĩ Ngai akweherere. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo strategy ya Saitani, tondũ nĩ akoragwo oĩ atĩ meciria maku angĩmekĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, we nĩ watuĩka wa gũkũ thĩ. Na nĩkĩo Jesũ maandĩko maratwĩra atĩ reganagai na mũcukani, reganagai nake nĩ ekũmũũrĩra. Maandĩko matinatwĩra tũũre, maandĩko matwĩra tũregane nake, nĩ gũkorwo mũrũthi wa Juda e thĩinĩ witũ. Twĩna hinya na ũhotani wa kũmũrega, twĩna hinya wa kũmwĩra aca tũtigwĩka ũguo, nĩ tondũ Saitani ahũthĩraga will ya mũndũ, kwenda kwa mũndũ we mwenyewe, agakũhenereria nĩgetha we mwenyewe ũkerirĩria na ũgeka ũndũ ũcio arenda wĩke ũtekũgiĩka. Bwana asifiwe sana.
no maandiko maratwĩra ũngĩthoma hau igũrũ thĩinĩ wa kamũhari gaka na Jakubu 4 karoiga inyuĩ aratharania aya kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ etuaga thũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũrĩa ũgĩaga ũrata na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ kũgĩa agĩaga thũ na Ngai, nĩ kũgĩa magĩaga ũthũ na Ngai. Nĩ gũkorwo Roho Mũtheru thĩinĩ witũ nderiragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ, eriragĩria maũndũ ma igũrũ. Kũu kĩgĩna gĩaku kĩrĩ, angĩkorwo kĩgĩna gĩaku gĩ gũkũ thĩ, ũrĩriragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ. No angĩkorwo we Roho Mũtheru thĩinĩ waku na ũthiaga wĩ thĩinĩ wa Roho, ũrĩriragĩria maũndũ ma igũrũ, ũguo ndũrĩhotaga kũhingia maũndũ ma gũkũ thĩ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra tũthiage twĩ thĩinĩ wa Roho nĩgetha tũtikae kũhingia merirĩria ma gũkũ thĩ kana ma mwĩrĩ, tondũ merirĩria ma mwĩrĩ nĩ ma gũkũ thĩ na matikoima gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũgakua nĩ gũthikwo ũgathikwo na nĩ ũgabutha, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ, Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩwe ũgatũteithia gũkinya kũrĩa twereirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo mũndũ wothe ũgĩaga ũrata na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ ũthũ akoragwo agĩthondeka na Ngai, nĩ kũregana akoragwo akĩregana na Ngai, tondũ Ngai ti wa gũkũ thĩ. Ngai nderiragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ, Roho Mũtheru eriragĩria maũndũ ma igũrũ. Mũndũ wothe ũrĩa ũreganĩte na Saitani, mũndũ wothe ũrĩa wĩneanĩte kwĩ Ngai eriragĩria maũndũ ma igũrũ, nderiragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra twĩneane kwĩ Ngai na tũregane na mũcukani, nĩ tondũ mũcukani egũtũrehera maũndũ ma gũkũ thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ mũcukani angĩtũrehera maũndũ ma igũrũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩgĩake kũrĩa igũrũ. No gũkũ thĩ ena mothamaki maingĩ marĩonagia Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4, akamoni mothamaki akamwĩra ũnyinamĩrĩre na nĩ ngũkũhe maũndũ ma gũkũ thĩ enamo, no maũndũ ma igũrũ ndarĩ na kĩndũ ona kĩkũu. Nĩ tondũ nĩ aingatirwo kũu agĩũka gũkũ thĩ, na nĩkĩo tũrerwo tũregane nake nĩ egũtũũrĩra. Bwana asifiwe sana. Regana na mũcukani nake nĩ egũkũũrĩra. Resist the devil and he will flee from you. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ kuhĩrĩriai Ngai inyuĩ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa mũhari wa 8, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matwĩra tũkuhĩrĩrie Ngai nake nĩ egũtũkuhĩrĩria. Ngai agĩte gũtũkuhĩrĩria nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na nyota wa kũmũkuhĩrĩria, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na ngoro ya kũmũkuhĩrĩria, nĩ tondũ thĩinĩ wa mũndũ angĩkorwo hena mehia, Ngai nĩ kwehera eheraga. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra hau thĩinĩ wa mũhari wa 4 atĩ inyuĩ kaĩ mũtoĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ kũgĩa na ũthũ na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa waiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ kwehera Ngai eheraga. Na nĩkĩo Mwathani aratwarĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ agatwĩra atĩ kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria. Nĩ gũkorwo gũkuhĩrĩria Ngai nĩ kũmũtĩĩa, na kũmũkuhĩrĩria nĩ kwĩneana harĩ we. Bwana asifiwe sana. No nginya twĩneane ngoro citũ na mĩoyo itũ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ, tũkĩneane twĩhothe biũ biũ kwĩ Ngai nake nĩ egũtũkuhĩrĩria. Nĩ tondũ twehotha nake Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩra. Twagĩte kwĩhotha nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ hena maũndũ mangĩ twĩhothete thĩinĩ wamo. Tũngĩhotha maũndũ-inĩ matarĩ na Ngai, Ngai nĩ kũrega atũregaga na agatweherera, nĩ kweheria eheragia ũthiũ wake kũrĩ ithuĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twaregana na maũndũ macio ma gũkũ thĩ, Ngai nĩ gũtũkuhĩrĩria tũkuhagĩrĩria. Na nĩkĩo maandĩko maroiga hau ũngĩthoma mũhari wa 9 roiga atĩrĩrĩ atĩ wĩthikĩrei na mũgĩe na kĩeha ona mũrĩre maithori, nayo mĩtheko yanyu nĩ ĩgarũrũke ĩtuĩke kĩeha, nakĩo gĩkeno kĩanyu kĩgarũrũke gĩtuĩke gĩthimbara. Wĩnyihiei harĩ Mwathani nake nĩ ekũmũtũgĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai arabatara ngoro ĩyo, ngoro ĩrĩa ĩkwĩnyihia, ngoro ĩrĩa ĩkuona ndũĩ, ngoro ĩrĩa ĩkũregana na maũndũ ma thĩ, ngoro ĩrĩa ĩkwĩra Ngai niĩ ndĩ haha, Mwathani ũkaũhũthĩre, nĩ ndĩneanĩte harĩ we, ndakũhoya ũke ũgĩe handũ thĩinĩ wakwa. Nĩkĩo Paũlũ oiga niĩ nguaga o mũthenya, I die daily.
Nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ ũngĩaga kũhũra igate, I beat my body and I make it a slave for myself. Hũraga mwĩrĩ ũyũ wakwa na ngaũtua ngombo yakwa, nĩgetha onakorwo nĩ ndĩrahunjĩria arĩa angĩ, niĩ mwenyewe ndikage gũkinya kĩĩranĩro-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũhunjĩrie arĩa angĩ na wage kĩĩranĩro. Nĩkĩo maandĩko marĩa Paulo oiga atĩ niĩ hũraga mwĩrĩ wakwa na ngautua ngombo yakwa niĩ mwenyewe. Angĩkorwo nĩ kũgia ũragio nĩ maũndũ makũrigicĩirie ma gũkũ thĩ, hinga na ũhoe, ĩra Ngai agũteithie, tondũ ũngĩmũkuhĩrĩria nĩegũgũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgĩe na ũthũ na maũndũ mothe marĩa Ngai atendaga. Nĩ tũgĩe na ũrata na maũndũ ma igũrũ. Nĩ twĩtigĩre Ngai, nĩ twĩrirĩrie maũndũ marĩa moimĩte kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo ngĩthoma hau igũrũ, maandĩko nĩmo maroiga atĩ tũhoyaga na tũtiheagwo, nĩgũkorwo tũhoyaga nĩgetha tũhingie merirĩria maitũ ithuĩ enyewe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko moiga, ask and it shall be given unto you, seek and you shall find, knock and the door shall be open. No ũgakora nĩ ũrahoya na ndũraheo, nĩ tondũ wa merirĩria maku, nĩ tondũ Ngai nĩ ararora ngoro yaku, nĩ tondũ nĩ eheretie ũthiũ wake harĩ we. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩtigĩre Ngai na twĩneane kũrĩ we totally. He maũndũ maingĩ matũrigicĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ tũratũra, thĩinĩ wa ihinda rĩna mehia maingĩ mũno. Maũndũ mangĩ marekwo nĩ andũ, maũndũ mena magigi. Andũ arĩa tũracemani nao bara nĩ andũ ngoro ciao ciĩna maũndũ ũtangĩenda nginya kũigua na matũ maku. Tũrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai rĩa tũhe hinya na tweherie magongona-inĩ macio mothe marĩa matarĩ ma ũngai. Nĩ twĩtigĩre Ngai na twĩrirĩrie Ngai arĩ we wiki, na nĩ egũtwambararia. Ngai amũrathime mũno thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, reke twĩneane kwĩ Ngai na nĩ egũtwambararia. God bless you. Mungu wako asubuhi ya leo,
majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba, utafute uso wa Bwana. Wakati unaomba, aonaye kwa siri, Mungu hujibu maombi, atakujibu kwa omba, shetani asikuone. Omba asubuhi ya leo, utafute uso wa Bwana. Omba utafute uso wa Bwana kwa siri, usije ukashindwa na mwili, atakujibu kwa. Omba asubuhi ya leo, wewe mzee mama, omba usije ukajipata katika mambo ya dunia. Uso wa Bwana, Mungu anapenda moyo unaonaye kwa siri. Omba ugoneke mbele zake, atakujibu kwa wazi. Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, dada, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, dada, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Nawe dada, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Kanisa, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Gethsemane, Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimize. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Gethsemane, Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimize. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Omba, tuombe Baba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, tuko mbele zako, atakujibu kwa wazi. Tuko mbele zako Baba, omba Baba, saidie, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, ukiomba, Mungu anapenda moyo ambao unabondeka mbele zake. Tusije tukajipata katika mambo ya kidunia, tusije tukajipata na mvuto wa dunia. Maombi ama mtu ambaye anaomba, huwezi ukashindwa na mambo ya dunia. Hivyo Baba, omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ubu nibwo twakohoya rushiriro mu
ũmũthĩ Baba, tũhe ngoro ciaku kũhoya, tũtheithie Mwathani na Roho waku Mũtheru rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha Ngai witũ, ũtũteithie na Roho waku Mũtheru Ngai, nĩgetha rĩrĩa twagũthaitha Ngai, ngoro citũ ikwendete Mwathani, twĩkĩre hinya Mwathani, twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩ mbere yaku Mwathani, maũndũ marĩa tũragerera Ngai, ona kana andũ aku maragerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya Roho waku Mũtheru amekĩre hinya. Teithia Ngai witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ici cinamĩte rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ici itarĩ na mwĩhoko rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ici Mwathani Ngai, aya Mwathani Ngai marigwo megwĩka atĩa, mekĩre hinya Mwathani. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, ategũtaria ambararia ngoro yakwa Mwathani, ategũtaria ngoro yakwa Mwathani, ategũtaria ambararia ambararia ngoro yakwa Mwathani, ategũtaria ambararia ngoro ici cinamĩte Mwathani, ame nyũmba Ngai, ambararia ngoro ici Mwathani, ngoro yakwa